Wanaigua igikaya ukamenya nĩ nũme. Mũingĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa njohi mararakĩtwo nĩ mendekithia merũ ma kũramata ũnyui na wendia wa njohi marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa NACADA. Magĩthondeka proposals ici na policy ĩno matinarĩria industry ya njohi, ona mabars association matirarĩirio kũrio ũhoro wa kana mena any contributions. Kũringana nao, mawatho maya marorete kũhotomia ũruti wao wa biacara cia njohi, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra rũhonge-inĩ rũrũ kũrwo nĩ mawĩra. Koguo nĩ ũkuona kũrĩ andũ aingĩ mũno magũte mawĩra nĩ ũndũ wa proposal icio. Nĩ ũgũcoka affect ũhoro wa njohi ici cia mĩbango, tondũ njohi nĩ ĩgũtuĩka very rare ĩno ici njohi njega. Angĩkorwo mendekithia maya nĩ megũkinyanĩrio, cienderio cia njohi ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro nĩ igũkundera, ũndũ ũrĩa wahota ona kwambatĩria thogora wa njohi, mũingĩ ũgĩcũngĩrĩrio kũrika njohi-inĩ cia ibango iria ikoretwo ikĩhũranwo nacio. Mangĩ implement proposals icio nĩ igũtũma njohi ĩrĩgĩe na goro mũno, tondũ andũ aingĩ matikũhota ku afford. Njohi yothe ĩramenywo biũ ndĩrĩ na threshold ya Kenya Bureau of Standard. Andũ acio nĩ manyitwo tondũ acio nĩo marahukia rũrĩrĩ. Oho nĩ magĩire kĩene mendekithia maya kuona thirikari nĩ ĩremetwo gũthingata mawatho marĩa marĩ ho, na nĩ tũhũ kwĩgũma kuongerera mangĩ, makiuga angĩkorwo mendekithia maya nĩ megũkinyanĩrio gũtuĩka watho, no mũhaka mawoni mao mathingatwo. Mawatho marĩa twĩnamo nĩ enough kũdili na maũndũ marĩa marenda gũthondeka, no tondũ enforcement ndĩkoretwo ho-rĩ nĩ ĩratũma maũndũ mau makorwo makĩoneka. Either yũkaga moko-inĩ moru nĩkĩ nĩ ũndũ wa ũcembe wa borithi citũ na maũndũ na macibũ na andũ arĩa angĩ, tondũ ta rĩu-rĩ Gathiongo kũrĩa nyumĩte-rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ũgĩthondeka njohi njũru cibuata mũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega Wambũthia.